na cigokinya hau thaa igiri na ndagika 15 reke tunyitirire na muhea tucoke twarie na murugamiri wa atumia kuria county ya Nyandarua ogwetwo Faith Wairimu wa Gitau. Karibu sana Faith. Asante sana. Mutigeithanĩtie na mũndũ wa kwanyu. Mũndũ wa gwitũ. Karibu sana Muhesh. Thank you. Nitukwagite muno no nituragikuiguaga campaign ni kuria mwena wa Karau na cigigithio ria ciagithire twina gitio ni gukorwo tugikunyita ogeni guku mitambo-ini ya Inoro FM. Thank you. Kiri mubunge mutumia wa kuria county ya Nyandarua agitungata tamu ya keri. Ndarora website ya bunge ngirora cia Mheshimiwa Faith Wairimu wa Gitau ndona ni atungataga thiini wa Parliamentary Service Commission. Commissioner. Ni commissioner. Na ni atungatite ta kwa UNESCO. Agatungata na United Nations WFP, World Food Program. Ogerwa irio na United Nation High Commissioner for Refugees, UNHCR. Kwa ihinda okuma 1992 haya kuma 92 ari UNHCR kuma senior staff assistant agithia gicoka akigira kwa UNESCO 2010 agicoka akiandika wira 2010 ginya 17 aragicoka aragithurwo ni andu a Nyandarua 2017 guthie kuria bunge-ini ginyagia muthenya wa muthi na mundu gwitwo Chirwago Chore ajira Mheshimiwa Faith hano kairetu kuma 92 kwa UNHCR no kodare musiare ari musiare kodare musiare kanari kana kanini kabisa ne gutungatite riu ne dungatite uguo ni na ngoro yakwa ikoragwo gutungata. Very good. Ndambiriirie hau ha refugees kuma riria ndonire andu thina uria makoragwo naguo na mabururi uria makoragwo na thina na hindi yo ndaingiraga UNHCR niguo kwari na influx of refugees. Kwari na haro Sudan, kwari na haro Somalia, kwari na haro Ethiopia, kwari na haro Congo, nothe moragira Kenya. So at that time niguo doirwo UNHCR. Na ngiona mathina maria andu makoragwo namo. Na ndikio muiguaga Jeff tondu ni nyonete andu makiria thina nikio ni nduagirira bururi uyu witu ndukana kinye hau haria andu acio makinyite. Very good. Yes. Riu tukwambiriria na ndeto tuiguite cigatumakia ni makite ngari gwatiriri mundu twaine na mubunge ri mundu twaine na mutongoria ri akandikwo wira wa urutani ri turaiguire wega mundu gwitwo speaker wa gikaro kia bunge Moses Masika Wetangula akiuga ati ni atwaraga arutani kana ni atwaraga bunge kuria gwe president akanengerwo marwa o mundu 10 he mutumia murugamiri wa atumia uga ni atwarite andu kuria Kiambu makiguthwo mundu marwa 2020 Ruguragia we ni rwatwara State House kana yo marwa maku no gakimedia kana hihi ugakiheo free kana guthiaga atia. Reke ngwire kisiasa andu ni maragia na nikio uiguaga mundu anengerwo mic ahana gatagurukaga and ni no njuge wega ahana ndinayo ati kuria gwitu Nyandarua ni ni hetwo marwa marutani na tukandikithia arutani na nie ndire detia mundu onomwe shiringi onemwe na nie no nyende arutani ario the nyandikithitie maumire mauge kana mami mwega ni ari etia mundu ona ndururu eihoro. And therefore as we speak now andu ni mokireire muno speaker witu Wetangula na tani umwe tondu niwe chairman wa PSC Parliamentary Service Commission ndiramwirire ajire nire ari ajoya akadwara kwi president no ririkane ni ndina access ya president witu diko need kuoyo ni mundu adware kwi president and therefore no gakorirwa aratwara kwao not ya guku gwitu because I have never had
na andu ni mamukiriire muno na marauga arute no ukiuga ri substantiate ugi atiriri ithe wendia gutwarire ukiheo 10 no kiendia haha auge niku andu atongoria mendete na gutire kindu kiuru ta kuhaka atongoria giko tondu ni kuriega na ni kuri oru ni ndiratera andu kuga ati matiendagia but as for me myself Faith Wairi Mwagitau mami mwega wa Nyandarua nie ndire ndendia tiga macio marutani ona maborithi ona maundu maria mothe njikaga na kwandikithia andu mawira I have never asked na ni magiumirite tondu kihinda ta giki niguo andu maumagira ni wanjitirie mbeca ciganona na no njugi atiriri ni tukoragwo ithui na andu aria maturutagira wira kuria mashinani no anyita tariu ndaheo marua ni tugio na macio 10 ngamera ndirenda ciana andu eri kuma every constituency kuri aria riu mathia makanjethera arutani acio no anyita na makoragwo under strict instructions gutire ndururu ya mundu na no ngwire atiriri tiga riu marua ni tuheanaga nginya indo iria tukirutaga wira nacio hama ni tuheanaga ite ni tuheanaga maundu macio mothe ingimenya ati mundu ni aretia besha nigetha community na iheo hama ndimweheragia hau na aria metagio besha ndimakenaga muno aria mangitio tondu tariu he mundu mwe wetitie besha ati andike proposal na mandikire proposal na acoke arehe hama agitia 5,000 o acio tiari makahurira ati nitwaneana 5,000 mwetio no ni ng'ania wa ng'ania immediately gimufuta wira so nie andu nginya gwakwa ni moe ati gutire ndururu etagio mundu ithwe tuteithanagia tondu twikuo guteithania no ndina kiuria mweshimwa Teacher Service Commission ikoragwo iri ni ruhonge kiumbe na wira wayo ni kwandika arutani hinde kugituika inyu ni muraheo marwa muthie mukahe andu anyu na muno makire mundu akirni akiroraga anageria kaya ori mutigaga mwarimu uria uthomithitio na mathina mwarimu uria qualified atigagwa ni thirikari kana atigagwa acio ona no mandikagwo because they apply but how long on will edicio the kwa cia announce ati ni kurandikanwo arutani othe ni ma-applyaga tu hamwe so even us tukineana ri no mwaka korwo we qualified tutioyaga mundu ona ku you must apply no korwo we qualified even to get that promotion no anyita ugu tuthiaga na procedure ciothe uyu ni uyu ugu rileke tumunegere tondu ni wagwitu because if we don't then no jage gitumi kiria kingikorwo thuritwo na ndiraruirira andu aitu aria maruanagirira ri amangioywo tuge ni mathie marua mothe Westland ri ukuigua Nyandarua ni kwambiriria kurio how come ithu tutirandikana and that is the reason why we are there atumwo nie ni gutumwo ndatumirwo ni andu a Nyandarua thie ngamariririe na haria hena kanyamu ngamoera na nikio itaconokaga kuga atiriri nie ndi mwena wa thirikari nigetha hote gutetera andu akwa mone kanyamu na ni tuingi twi Nyandarua ugarimo uga thigari uga jeshi ngukonge marandikwo tuge ku muno ku ni ku marandikwo muno riu speaker uria wehokeirwo ukorwo atari biased hindira ekwaria miario teori inyuta andu aria manyitaga baru thirikari ri amutiga atutiga handu horu no nake ni ahetwo warning na kerwo ni arekire undu muru muno utari weko ni ma speakers maria magi ni tondu riria anirire kuga ni aratwara andu State House na nie ndari andu ara State House na ndiri ndakorana nake ku State House mundu athiaga their own free will na State House ri twenda guthie ri we do our own appointments ukahurira
mundu gwitwo Kato niwe State House Controller uka ni urenda kuona president agakuhe muthenya ni to muhaka ndwarwo no ni speaker tondu nurakimenya na speaker uyu ri arakorire nginya twethete thirikari ino ni undu wa gutukana Kenya Kwanza hau niho ahereirwo ki wira so mutikauge ati uguo auga na Kenya matikanyite ati uguo auga ni uhoro wa ma ucio ni uhoro wa maeni noga atwarire akwao na maredia riu mweshimwa no wagweta hau ha borithi da twika curious tondu hena ndeto iraragio ni atongoria aria mari mung'ethaniro-ini mamurutaga mahitia makoiga jeshi aria maraumire merega kurutwo ni president kuria Eldoret ati namba nene maumite ruriri-ini rumwe riu no atwirira haha mweshimiwa ati marua ni muneagwo mugatwarira andu anyu. Can you confirm ati no korwo ni uhoro wa makwina jeshi aria ingi majority maraheanirwo wira maumite ruriri-ini rumwe? Dikiuga ndeto teyo ni ndimiui tondu ona gwitu ri kuri o andu marari kuo nuona mwethi ungiri ndamwagaga yes mwethi ungi ndamwagaga na uguo urauga makiuga is not the truth gutire ruriri rutarari hau well presented kuyo Baruya Kalenjini nuona na reke ngwire tari guona riria Uhuru arari giti-ini ri no iguaga tukihurwo muno Gikuyu ati Gikuyu no kio kirandikwo handu as long as mundu muna niwe wi haria iguru no muhaka tukahurwo na guku akahurwo na andu ake na guku thi ni hari kamwene kagu nie njugaga atiriri as long as ni ndirona andu agwitu yes Nyandarua mekuo maundu macio mangi mothe no meterere na ndirenda kumenya tondu mung'ethaniro naguo kindu kiria uihuirie kanua ni maheni gutiri undu ungi tiga ni maheni na by the way nikio metagwo opposers ona opposers ati ngauga mama Jeff ni mweru agoka kauga ndurona airite take ta nyungu twi hamwe na mana ni ndirona wi mweru yes noka ekunyonithia uria we wi muiru nikio metagwo opposers. Mweshimwa gucokia thutha mweshimwa Rigathi erigite gutwariria hindi mwe gitwira president ni atanyitwo guka na kugo horo wa Vision 2060 agaki no horo cio tithero wari wama. Number 1 number 2 tukiroehe andu aria moragire anga mutumia wetagwo Ndagitari Victoria ni kuri maabitha borithi kk mugituika ni maheni no twacokire gu confirmerwo ni Mohamed Amin no aririkana tu confirmerwo mundu wa hari haitu nderi nganao no uge kweri ni uhoro wa maheni tuonaga maundu mamwe makiuma mari mama mweshimwa ndirauga ni maheni umenye muthuri uyu ari thirikari-ini na otoguo turauga mundu ni andikaga andu ake niguo uguo no ari andu ake kundu guothe ndungikorwo wi deputy president na ndwikirite andu aku kundu everywhere so no akorwe na kamuhwa it's not 100% uguo ugire ati nima it's not 100% no koni aiguite kamuhwa na andu aria makoragwo system-ini twi hamwe uguo ri tuhoro wa ma 100% no korwo na kaundu karaiguikira na haria ni uraigua Tangania wangania ekufutwo wira the matiraugite nginya ni gwikwo reshuffle anga nigetha weherio ugituika ni gucenjia cenjeiri iguru you see doi no mwakamaka kuassume kugiririra ndeto no mwaka ndeto cikiatia cigirirwo but ona magirira ndeto me my bottom line is kana kwi ndeto iragirirwo kana gutire ndeto iragirirwo ni atia turekirwo kuria gwitu Nyandarua that is my bottom line agikorwo wira ni urarutwo Nyandarua kiu nikio gikeno giakwa kana barowe kana and let me tell you one thing
he kiundu kimwe menyete utongoria-ini ni ati it doesn't matter uria ureka no muhaka uri bingwo ona weka undu mwega tariu ndie ndetha bara cia Nyandarua no muhaka kwirwo kwina corruption ni irario na ni njugaga atiriri reke twake anyway twe hamwe tugetha thirikari ino ya Ruto ri ya Kenya Kwanza ri athiaga every county kumoria atiriri ni atia mungienda gwikirwo guku that time the diakiriho na ni okire Nyandarua agituria atiriri Nyandarua ri mukwenda mwikirwo atia tukiheana mabarabara marami ndireuria atiriri barabara icio ni irakwa muthi ngauga ngekira tiki tukiuga ni tukwenda thoko atumia itwa thoko ni mendagiria kundu kuru muno makiuragirwo magikaga atia tariu ni waigua andu akuria mirangi-ini makinegena ni undu wa thoko iyo yao ni ngwenda kumuruta haha ndimutware thoko iyo ya mirangi-ini muone uria ithaka thoko ena kundu kwa youth computers cihoire kuu ena kundu kwa kuongithiria ciana ena kundu kwa kwenderia indo na andu na endia matiraurirwo kana ni atumia kana ni arume matiraurirwo thoko iyo ni ndiku na ni nengere county government ya Nyandarua nigetha nao mami manage na no igwa andu acio makinegena makiuga atiriri ona matire mahandirwo over thoko Ruto ni akire thoko nigwa thirikari ni akire thoko ugai ni anegerire county ugai riu ni ari kumaraki mismanage ni county ya Nyandarua uguo mathina mamweri tutige kuigirira thirikari because agikorwo thoko icio ni njakeri nigetha andu aitu mateithikeri tutingiuga thirikari ino nditurutire wira thetiguo na ni gikeno giakwa ni atiriri muthenya umwe to ndigakorwo tongoria-ini ri andu ni makauga hindi ya feithi ri ni gwakirwo thoko ni kwarutirwo wira barabara iria ya Shamata itu Ndaragwa for the first time ni ndituronire rami kuria gwitu Ndaragwa rami ya mbere ni hindi rokire nerokire nao ndiokire na Uhuru ndiokire na Kibaki irokire na Ruto for me ni ndiretira uhoro ucio kana ni ndiku kana ndiku ni irakwo ngatiguo gwe kindu gitagwo county industrial parks iria cingirateithirie andu piu thirikari yarutaga 250 million nayo county ikaruta 250 million half kuria gwitu Nyandarua ri thirikari ni yarutire 250 million county ndiri yaruta nginya mothe industrial park ituri ndiri yakwo twi hamwe nginya hau ithuĩ atongoria a Nyandarua ri tugiikara thi tukiurania atiriri thibitari citu ri oma ni andu ni maracafa fiu ni tondu JM hospital o uria yakirwo miaka na mirere ka level 4 gatari kindu niguo toire eto hindi ĩrĩa twari na CS wa thibitari wetagwo Sisiri Kariuki da upgrade ile thibitari iyo twi hamwe tutia upgrade irwo hindi ya Kibaki tutia upgrade irwo hindi ya Uhuru no ithuĩ tũgĩthiĩ tukiaria na His Excellency President tukimwira tuteithiririe tondu county ni remirwo umuthi JM A level 5 twi hamwe na ni kurika irarika irakwo no ni national government guteithiriria county no waria ni afeithi twi hamwe tugicoka tukiuria atiriri ni tuonago holiday cioka ta macuja ni irathi county iria ingi gwitu ri gugokwo ri stadium ri tugakirwo ri stadium iyo ri yambiriirio ni governor wa mbere ndarikirie
ikioererwo ni kimemia ndarikirie wa keri badilisha ona ndari ahuti ona ki tugithie tukiareria mutongoria wa bururi agitwira ni kwaria na KDF moke make uguo maratwakira thibitari na ni maratwakira stadium nigetha muthenya umwe ri gugagiukwo holiday imwe celebration imwe gwitu ni ngakena muthenya umwe riri itagakorwo thirikari ni njugi atiriri ndekire ona nona na nikio ndirauga atiriri inegene riri ria opposition ri ni ringi na nginya rikaumanja no tari thirikari ni urenda kuingira no mwaka hure uria wiho na ugendetwo njuru but let me tell you for me ndirakenera undu umwe thie haha Kinangofu wionere bara iria ciekuo cia rami ucio ni undu umwe uko mweshimwa ni ikamagwere ijoku reke tumikame let me tell you tari ni mwaiguire makijare kamagwere ijoku uguo niguo njaragia na uguo niguo ndombirwo njarie na nie ndikuraihia kana ako ni ngucagia ngucio uguo ngiuga reke twambe tuoe kiria tukuoya na thirikari ino nigetha andu aitu makiatia mateithike tariu tanjira atiriri ngwaga kwanirira niki angikorwo ginya ciana citu fiu cia nathari ni muiguite ngiaria na ngaugiriria ngauga atiriri hindi ya kimemia ri ciana ni cianyuaga gacuru ciaga kunyua riu hindi no niki ngwaga kuria uguo niki kwi andu by the way iguta maremetwo fiu ni wira no ni undu woria kuhana ndagika ino ri ni maretha kagoti ga gwika atia ga kwinyitirira reke turanie ciuria atiriri ona twarua na guku iguru fiu to no tukirwe guku iguru ri ithwe guku thi Nyandarua ri turateithika naki nie tondu ndi muthure ni andu a Nyandarua ngwamba kurora kiria meguteithika nakio hindi ria kurako nyumba affordable housing ri ni ciana iriku ciandikagwo ni cia Nyandarua ni ciona mawira ngauga ni ciona mawira ngekira tiki reke ciuke aria magaikara nyumba icio ri ni tugucoka twariririe nia na andu ni ma apply te nyumba cia all Kalau raithi twi hamwe right now iria jake ni almost 350 iria cie Karau na twi na ingi 500 irako andu acio ni Nyandarua maraka twi na thoko gutire kundu gutari thoko irakwo Daragwa twi na thoko ithatu igire Daragwa center hene ngirakwo Subuku icio ni ithatu na ni anake agwitu na iritu maraka tuthie kuria Njororoko kwi na thoko irakwo na kwi na affordable housing cirakwo ni anake aku maraka tuthie all Kalau kwi na thoko iyo ndiku already ndiku mirangine thaka ina floor ithatu kamakai ndiku thaka ire andu county mararemwo ni kumi manage twineyo na twina ya Karau town irakwo Kipipiri twina thoko irakwo guri mweshimwa hede kwari na mathiko ma mweshimwa Njuguna wa Kiaraho tuonire Senator John Methu akirugama kiuria president wa twirire farafaraga ya kuma Kinamba guthieko president wa twirire horo wa university president wa twirire horo wigie indo icio ciothe kuma riria kwaumirwo na kuna president augite ni ikambire ni ciambiriirie hihi ni irarutirwo wira nikio ngukwiraga atiriri uhoro wa opposition ri ni ku oppose no president tondu ona kiari uguo ri kiwanja kiu twariri ni kia university na nituhetwo university na ni nyanjie in fact what we have done no ria twekire na Kiaraho atanakua Salient Secondary School tondu hakuhi hau na ina land nene muno tukia kiwanja kiu na university already ni rakwo na ciana ni iraingira and then Salient Secondary School tukimu push na tugiaka nona tugiaka
haria gakona-ini nigetha tweheranirie na university ona rugiri ni gwakwo rurakwo uguo university ni rakwo na ekuo iyo ni tiki gwakwo ati ni yambiriirio iyo ni tiki na ni tuhetwo charter ya university ati Nyandarua University College no ririkane twaruire piu na kiaraho turuite piu gutwikite ati silent ni kwehera hau etwarwo Kinangofu na ni ciana cia Karau tukiuga matikwehera hau ni ku differentiate to aka shukuru secondary na twake university o hau uguo iyo ni rakwo farafara ya ndunyu njeru guthie Gita ni rakwo uguo ona kiuga ndirakwo ri no kwaria ndui no mwaka marie no kwaria mararia twi hamwe akiuria fara cia Kinangofu in fact no nyende muhia we wa gwitu thie Kinangofu urore fara yo oragia uhoro wayo haitu ni uhinguraga gate ukarangarami na tiguo kwari tene ugu farari ndumere ni irakwo acio maroka kuga and then uria ekire muru muno ni kwira mutongoria wa bururi matiramwitigira mara kumwitigira na ni we uroka gututeithia ithui na ni nyenda kumuririkania maingi muno na ndienda kwaga kuga hau tondu ni ndi mundu wa Ngai na ni njui uhoro wa ibuku ria Ngai yugaga atiriri Proverbs 21:1 ati ngoro ya muthamaki iguoko-ini kwa Ngai nake ri amigaruraga otoria ungigarura turui twaku twa mugunda nona wona mai ni maragera haha ithi ndugaruraga hindi yo ri ngoro ya muthamaki ri iguoko-ini kwa Ngai ri we umirume na nikio twiragwo ndukarume muthamaki let me tell you uyu rauga ndeto icio ciothe ri ni atwire mwana umwe athomithitie wa Nyandarua ni atwire undu umwe atwikiire wa Nyandarua kiro vasaitaga gavana kuria gugwitwo Senate ni uronire gavana witu ni araingatwo ni EACC ginya gathi igoti-ini kuga matikamunyite ni undu wa mbeca iria ciurite ni ndiu etondire county na ni nguingira county yo nigetha ndikimithondeke no ni ndiraigua kwina complaints nyingi muno ginya ma MCAs makauga kwao kwewira urarihwo na timurute kwe farerarihwo na hatire kwe mai mature na hatire nona maundu macio mothe koroni aramwe oversight ndangiri tutingiri Nyandarua kiuria gikuhetu muheshimiwa hihi ta atongoria kuma hindi ria mwathurirwo 2022 ni muikaraga thi we ta woman rep mama county senator governor mugacokanirira ona hindi ria nyona ni gwetwo mahoya hatiri handu mucemanagia muga ona mugacira cia county aca no njuge ngwiciria twacemanirie mwaka wa mbere indu mwaka wa mbere noguo twacemanagia na tutikoragwo na a converging point handu tura converge na governor ni tondu we aiguaga mundu agithie anywhere tani ngithie Ndaragwa kana ngithie Kinangofu akaigua tari wira wake ndirathie gwika atia kurutana nayo kina wira waku wa woman kana kuhura nuona na nie ndina wira wakwa wa women rep tari uri nie wira wakwa ri ni kuteithiriria kuria matura-ini ni murenda hama ngamuhe hama ando a PWD saria men cionje kana aria mena mawathe ngamateithiriria kugura ite gwika atia maundu macio riu tondu ni na kuheana irio kuria kuhute ithe nduiguaga ni manjitaga ni maugaga mucere wakwa ngandurahia ngamboco no nie mami mwega ucio niguo wira wa mami kai wira wa mami uri uriku ithe ti kuheana irio na gwika maundu macio mothe riu mona ni thire muno ri no muhaka ho uhurwo ngahurwo na ni ha tutacemanagia MCAs the matigikoragwo hamwe manyitanite na governor so ni ugukora
kwina githina no ithuĩ ta aria me national government turauga nie Gachagua Nice wa kundu gugwitwo Ndaragwa ni turi na mundu ugwitwo Muchira Kiaraho atanathie and Kwenya ithuĩ niu nani ni tunyitanaga na tukaria na tugatwarana ni ukunyona ndina Kwenya gwake ni ukumuona ni aroka ni tureka undu umwe hamwe ni tureka maundu hamwe na ni ingihoya atiriri going forward senators tondu wira wao ni oversight ya governors marore magavana uria mararuta wira harina mĩario haha tukwamba kuigua nigetha twambe tuikiri hanini twina maundu maingi muno ni tuguthie kwa Airtel ni tuguthie kuria kwa Royal Mabati kana ni mwanake kairire kurumu kana ni mo iletu kairire kurumu nie theni na waciana na ni ciana nyingi hindi ria muthuri ucio kurugama arumane na ni oi wira wa muthuri ni kurathima ucio ni mutongoria ni mutongoria kiriria kwani kuyoria ndireyoria tiriri tukirite atia thuri murarega gukira niki kumukania athuri muko wapi athuri mwakira atia mwaki athuri rogama inde mwona atia na mutiraria nigukena murakena riria ciana ciatu mia irarumo na ni ciana cianyu athuri mukirite atia giki kiama mari gikirite atia kariki niki muthuri uyu na ni wa kiama ndetwo erwo gwathana kirumi ndari ararugama gutwira aratwikira atia Nyandarua tiga kuga fagia come on ni nguinuka haha haito Ndaragwa kwani nitaenda wapi sidio no maundu maria turonie ciana citu athuri it is your responsibility gweta muthuri uyu uraruma atumia araruma iretu anyu it is your responsibility tathuri murugame mumwire nitwagukania enda kura na njira ugekira Kenya no njira ya irumi ikaraithe mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Wacha nikushe ukweli, si kila ride ni sawa. Kuna zile za tu hivi na kuna zile uwezi risk. School run ili noma hapana mchezo. Flight usijaribu. Kwa hizo unajua ni Wigo unatambua. When it matters, Wigo. When it matters, Wigo. Powered by Citizen. Sasa ndio runio vile. Mututagia bia na utire kindu tora na gicenjia. Mutumega irio tatu teithie niki? Kuri anogu. Ngombe ciakwa no irira nyivia. Na matumba itarakiona ki? Ngoro ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru. Ni quality na ile na standard ya iguru. Ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ni wihariirie kugacirithia rucio rwaku na kothi cia moko. Amukira githomo gia gikiro kia iguru thukuru-ini wa Kiambu National Polytechnic iria ni TVET itongoretie hari kuheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithia wĩke kothi cia Applied Science, Engineering, Business, ICT, Hospitality, Fashion Design na ingĩ nyingĩ. Arutwo
ni maraheo ngombo cia HELB, TVET scholarships na kigina kia basari. September 2026 intake ni irathie na mbere. Ni undu horo makiria cera Kiambu National Polytechnic neyo KINAP umuthi kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana uhore 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ mũtumia ũmwe gũikio ngono agĩkuruhanio na mahĩtia ma kũraga mũthuriwe Kĩnyamũ kũrĩa Kĩrĩa-inĩ mwena wa Mathia Mũrang'a. Mwako wa thoko ya Gĩkomba ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari ya kĩbũrũri werekeire kũrĩka gũkũ Nairobi, na warĩmi matũũra-inĩ marenda thirikari ĩhĩkahĩke mĩhang'o ya kũmatwarĩra bataraitha ĩrĩa ĩragũithirio thogora kuma ciringi 2,500 nginyagia 2,000 harĩ mũhuko wa kilo 50. Mohoro maya na mangĩ maingĩ nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mũgũnda, kuriha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ ngatho rĩu nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 7 mũthikĩrĩria o rũcinĩ nĩ ũtũmaga mbeca kana nĩ gĩcagi tarĩ andũ mararĩha school fees no hote gũkorwo ũkĩruta mbeca account-inĩ yaku ũikie thĩinĩ wa thimũ yaku no horo cio korwo kĩrĩ mwega. Ũndũ ũrĩa ũrakaragia mũndũ nĩ gũkorwo atĩ nĩ akũrutithio mbeca cia gũtũma mbeca, yani ũrĩhe mbeca gũtũma mbeca. Ũhoro ũcio nĩ ũthiaga ũguo karakaria a Kenya na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega, na nĩkĩo gũkũ kwa Airtel Money makũhete mweke wa gũgũcokeria 50% transaction fee, kana wĩ makanika wathiĩ kũgũra spare parts watinio mbeca icio nĩ ũgũcokerio 50%. Na nĩkĩo tũrakũririkania icio ti ng'ano cia marimũ, nĩ mina kusho kũrĩa kwa Airtel Money kana kwa my Airtel app kana hihi gwa *334# nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ kuona njĩra ĩrĩa njega. Airtel Money nĩ makũrũmbũĩtie na ũgacokerio mbeca icio twĩtaga cia transaction fee. Nake mũndũ ũraka ririkana andũ metagwo Royal Mabati mena August mega sale indo-inĩ ta ici: corrugated profile na box profile, brick tile, roman tile na euro tile, roofing canopies, roll tops na valleys na ridges, roofing nails na rubber washers, stone coated decker tile trusses, studs na channel. Ici ikoragwo na warranty ĩgũkinywo mĩaka 50. Decker tile trusses nĩ ikoragwo ikĩhota gwĩtiria maũndũ maingĩ na ona marĩa matũrigicĩirie. Decker tile touch-ups nĩ igũteithagĩrĩria na njĩra njega na nĩ ikoragwo nginya ciĩ customized kũringana na mabati maku. Trusses kana trathi ici mũthikĩrĩria ikoragwo ithondeketwo na aluzinc kana aluzinc coating nĩ tondũ wa gũikara ihinda iraya. Ikoragwo na hinya mũingĩ wa gwĩtiria, ona nĩ ikoragwo ciĩ njega gũkĩra mbaũ. Nĩ thaka mũthikĩrĩria. Roofing canopies nĩ tondũ wawe ũkoragwo na biacara wenda kũgitĩra kumanagia na riũa inene, na nĩ tũkoragwo na roll tops nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria maĩ. Valleys nĩ tondũ wa maũndũ ma drainage na nĩ rust resistant. Maroka na brick red, jungle green na chocolate brown na charcoal grey na dark blue.
Deca tile igoka na black combo, brick red combo, brown combo, chocolate, green black, blue, white na charcoal, gauge 26, 28 na 30, matte finish na glossy finish, na ni mathaa 70 ukareherwo. Mabati gwaku muciĩ nĩ makoragwo na lipa mdogo, mabati customized urareherwo na 2 hours, marĩ kũndũ gũgwĩtwo Ruiru, mena Nyuki, mena Ikuru na me Eldoret. Ũngĩenda maũndũ makorwo makĩagĩra mũthikĩrĩria, thiĩ kũrĩa kwa 0722 63 83 83 0722 63 83 83. Ũngĩenda gũtũcerera me kũndũ gwĩtagwo Ruiru at Ruiru Business Center, noguo nĩguo gũikarĩte. Ndagĩka ici 5 itigarĩte mũthikĩrĩria, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaria na mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa mwena wa Nyandarua ũgwĩtwo Faith Gitau. Nĩ ũraririe mĩario ya kũmenereria irumi kũrĩa kwanyu, na ndaigua kiuga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ mararumwo. Nĩkĩ kũrathiĩ wakĩigua korarakĩte gũnginya ũkarũgamithia athuri? Ndĩramarugamithirie othe nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ, itheo matirĩ na airĩtu marenda gũtongoria. Kũngĩkinya atĩ mũtumia wĩna ũtongoria aretwo nĩ njangiri, mũraiguire kũrĩa Murang'a, Sabina Wachege arumĩtwo na Betty, kuratuĩka atĩ Sabina nĩwonirie Betty ũcangiri. Nĩ ũru mũno mĩtugo, niĩ na niĩ ngarumwo na niĩ ngetwo ta rĩu makauga atĩ mami mwaganu, anga mami maraya, njaganaga nao. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, number 1 reke tuge tondũ nĩgetha andũ maturwo mamenye atĩrĩrĩ, ciana ici irarumwo cia airĩtu rĩ, mena aciari ao, mena brothers ciao, mena sisters ciao, na kwĩna bũrũri na kwĩna ciana irakũra. Gũtingĩtuĩka atĩ gwetha kura no mũhaka ũrume mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũtirĩ mũraigua mũtumia ũrũgamĩte kũruma mũndũ personally na mũmbĩre wake. Twĩ hamwe gũtirĩ gũkĩrwo andũ tũrakĩona kũrĩa mĩtambo-inĩ magĩcokia makĩinaga nyĩmbo na magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Na wacio atumia akorwo nĩ harĩ ndĩramera ithe gĩakwa gĩtirenjwo mũthĩ, matigĩkĩre kĩao maĩ, tondũ nao rũciũ no makarumwo. Na no mũhaka tũregane na irumi. Mũndũ nĩ arũgame auge niĩ ndoka gũkũ Murang'a ka ndoka gũkũ Nyandarua, nĩ ndĩrona he wĩra ũtarutĩtwo, ũcio nĩguo ngamũrĩkĩria kũruta, no nĩguo ngamwĩkĩra. Na mũndũ ũrĩa ndĩrona ũngĩhota kũndeithĩrĩria wĩra nĩ ng'ania na ng'ania, hau nĩ gwetha kura. No ndĩrenda kũmwĩra Jeff mwĩna mũhĩa, gĩkĩ gĩthurano kĩarĩka gũthurana, kwĩ andũ makorĩrĩria moria atĩrĩrĩ, ng'ania wa ng'ania rĩ, tondũ nĩ okire gũkũ agĩtũhoya kura rĩ, na tũkĩmũhe rĩ, nĩkĩ atwĩrĩire? Kwĩ andũ makauga atĩrĩrĩ, ũyũ okire gũkũ akĩrũgama akiuga aende aciende, ũguo noguo ekire kĩ? Wasaritu wote aende aciende, rĩu atĩ ĩyo nĩyo siasa. No mũhaka tũrege irumi na tumenye atiriri atongoria mathuragirwo ni Ngai iguru. Ta riu ndirerire andu handu ndirari ati Ngai ni arikirie uhoro wa githurano gya 2027 nioe president no nioe mama county Faith agakorwo ku nioe mundu agakorwo ku ithuiri twarua niki ithuiri twarumana niki na reke ngwire kuria kurarumanwo no guku gwitu Mount Kenya nduri uraigwa kari jinici kana ari angi kajaruo makeiganirira na irumi ni mekuiganirira ata kiria level no ti irumi cia personal ati personality yakwa Faith ni aragia gucitie iyo munume nayo twendo ngiuretwo soprano iyo mumurume nayo ati ni aretwo soprano our his excellency deputy president uguo niguo obirwo noguo niguo kumbo na noguo niguo guikara tondu uguo niguo obirwo na ni ngamwira ngauga atiriri ndukanathekerere mundu na mumbire wake tondu Ngai no a make sure ati ona gwaku nyumba kana kamwe kani gacucu gakari oguo na ni gagakuririkanagia hindi ciothe ati ni warumaga ng'ania wang'ania
irumi githeti marakarama hihi uria mwagikire inyue ni mwaingatire former deputy president ni mwaugire uria ati akoretwo akimwika githi hihi ti marakarama cio makinyagirira hau ndari okahaha akauga twamurutire niki mwakirwo besha gukiraga ni muhairwo besha Juneta gitwira icio horo cia besha ni uria ngwirire no mwaka mauge no nie hakwa ni mwenyewe ri tuge hakwa ni no muhaka ingia impeach Rigathi ni tondu number 1 ona ngiuka ringi ni ngumu impeach niki wario tondu number 1 nie konuma irumi digitekania nawe na ti hindi ajia irumi cio ajirie ginya deputy president na hau niho tuonire uyu daratuhe gitio ona ithui hegitio nguhe twi hamwe no ndunginuma ujite uria ciugo icio ciothe ndacokera haha ucoke wiciria ati ni tuguthie rugendo rumwe na ni tugukorwo turi arata and therefore reke mundu akiuga ni aingatirwo ri ni auge onake ri ni atia ekite gutire hindi tungiingata mundu ni undu wa gwika wega surely hari uria ona ni tukiuge ni mountain yari angi nao ithe arumaga everybody mundu wothe gutukinyanga gutwira ndeto itagireire uguo ri ni atige kuga ati twamuingatire nikio kuhana ukuhana onake ri ena mahitia make na ni agereire gukorwo akiuga atiriri ni manatitheru ni ndarumite Faith Wairimu Wagitau muthenya muna na no ndimwire niri anumire muthenya ndindi okite gwitu Nyandarua kanitha-ini akihurira thimu akinuma na irumi itamenyekaga ni atia na o mundu angiuka haha auge haria arumeirwo ni Rigathi ona inyu no mutuiguire tha na mutwire nima no mungiekire uguo tukwendeka twacoka tukwendeka 10 peke yake no ni gwenda uririkana head president ararugamite handu arauga kuri andu matunguhite matirathie jimu kuri andu maikaraga handu mageka maundu ona icio tirumikana icio no mĩario ya siasa tugicokereria thaithatu cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni mukwetu tugakungwira ithuothe hari utheru itua ritu ona wehokeku wanyu kendera offers indo-ini cia utheru na cia kuria kana ni ukwenda migate nyama na indo ingi ta icio muthikiriria ona ungienda kugerera rungu rwa Naivas loyalty program share Naivas supermarket iri hakuhi nawe ona wike shopping online. Naivas ni kwetu, usafi chaguo dhamani kwa kila Mkenya. Dakika ici 10 muthikiriria reke tucoke na Mheshimiwa Faith turekereria Mheshimiwa ona president ni ikagia ndo ciugo nirigite kuga ciugo cia tumakiria muno riu ri kainywe murakirakara kwarumanwo na president akirumana mutinegenaga augite atia hihi tondu tiga haria ndaiguire aria horo wa mundu thiaga agicungaga na haribu hewa hiyo sio kutukanana kuharibu hewa icio ti jino na irumi ni ndeciriria atirire hakwa ta mutongoria wa bururi ndui ona ugitongoria andu tariu kuria gwitu Nyandarua ri ni njiraga andu atiriri na atumia no muhaka tuikare tugikaga gym kidogo tuike ka gym kidogo nigetha na kuria ndina atumia riu turahura nginya football team nyingi muno na ni ndirera andu reke tutige gutunguha muno tuweke gym kidogo maybe ugo niguo aminaga no riu it responsibility yake yakwira mundu kiria kuria kana atagire ni kuria his president ndu riu no koni akinyirirwo hau ni roho acha wakinyirira hau akwira mundu tire president dagi woguo dagirumana is a symbol of national unity please niguo gwiciria hakuria ni ndanyitire uguo he mutongoria wa bururi na ni agireire gukorwo agitara ciana ciake maundu-ini mothe ningi no one uria ndirekua mucemanio-ini ndiagireire gwikua uguo na akinjire maybe haria hihi agiekire ni acio agiagitire na hau thiini amere but it is in his jurisdiction kutwira tigai kuria muno na tweke gym kidogo nigetha tukorwo twina ugima mwega wa mwiri how do you ugima mwega wa mwiri nduyo nawe Jeff ndirona wina ugima mwega wa mwiri ona muhia haria Simon de ona uguo mko sawa so na no juge nima irumi
citikwendwo okay. And especially kurora uria ciega kia mundu uria obetwo na uria aragia na uria ekagate maundu macio tweherie ta atongoria na onake no ndimwire atiriri mutongoria wa bururi reke tutige guthie raini ino tuthie raini ino engi nigetha tukorwo twina iteo uria kwagiriire. Right. Mheshimiwa kwina uteti wa ciama na twathikagiriria kuringana na uria githurano giokire kuria Karau na mwakiri kuria mukihurira kiama kiria kirathana defe kia UDA mugicoka mukirundwo maita mugwanja riu ri tuthiete haria heragwo haka hindi meruka na ciama no iroka kwina kiama kieru kirokire kia People's Party of Kenya kia Mheshimiwa Ndindi Nyoro waikia maitho urona ta kirima kirorete nako nituge uhoro wa ciama ti hindi wambiriirie kuma hindi iria Raila mahuranire multiparty na nitumacokagiria ngatho muno tondu hindi ya muthuri ugwitwo Moi ekire atia atwarithirie KANU for 24 years uguo riria twagire na multipartyism niguo ciama nyingi cia tikirikirie guku Kenya na nie ndirauga uu eke ciama nyingi ciuke na nie ndira support Ndindi na kiama giake na aria angi mena ciama ciuke guku and especially guku gwitu Mount Kenya ni tondu wake ni turona kwi andu mara iguta thure irahanyuka kama tondu kiama nikio kiroiguika kina hinya mundu agacuhirira hau na nikiguta aremetwo ni wira hihi munini no ni arenda wira munene no tondu ni arona haria kiama giki kiri nikirakioya andu na iguru akahanyuka hau no ni ndiroria andu metikire ciama nyingi ciuke Mount Kenya no matigathure andu based na kiama kuria mundu ari mathure mundu ni undu wa wira wake matigate andu ega marutira wira mamendete mauge matiko mathura ni undu wa ndari kiama kiria kiragicuhirirwo moririkane o kiama ni ta kanitha twi nyingi muno mafururi uyu witu twina Catholic twina ED twina ACK twina PCA twina nyingi muno ciama no ciama icio ciothe itutwaraga ku iguru na wathie iguru ri nduragio atiriri wari na kanitha riku uragio ngoro yaku na Ngai ri yahanaga atia the same with kiama ni ngari ya gukuingiria haria we urenda na angikorwo no uingire andu ni marona ona korwo nduri na kiama kiria kiragituika nikio famous no we na kiama na ni marakwenda we na ni maramenya ati wona wathie kuria ni ukunengerwo indo na ni ukuruta wira uria wagiriire ni nguhoya muno especially guku kirima gitu tutigathure iguta best na ciama tuthure andu meguturutira wira andu meguthie na mbere guku gwitu Nyandarua and especially Nyandarua muririkane ithue twi thutha kundu kunene muno na no muhaka twikire BD nigetha at least tukinyanire tutingi compare na Nyeri kana na Kiambu kana na kuria kungi ithue twi thutha faracito no muhaka ikorwo ikirika mathibitari maitu mekirwo dawa ta riu ndiraigua JM ona dawa one mwendiri dispensaries citu andu magie na undu na kuu thiini atumenye atiriri andu aria uratongoria ri no muhaka magona na ugima wa mwiri mungicokia atia mundu waremwo ni gwikira dawa thibitari na tondu ni ecuhiriire kagoti ga kiama mumucokie mutigugikua Mheshimiwa ndaguthikagiriria kuma ria twambirie ri na ne njiguite gukigwetwo itondu wa Nyandarua ati ni urenda giti kia gavana na ni ndaigua toratindika badilisha muno kona ini thibitari kiwanja ni uhoro wama na kiama no UDA eke njuge right now nini mama county wa Nyandarua na kiama kiria thuritwo nakio ni UDA so for now ni UDA tondu ni mama county wa Nyandarua na uhoro wa ciama ukariririo mwisho-ini njoke njuge o ukiona handu hena mahitia ri mundu ndatindaga kiuga kana kirua
ukauga ria mbere gukaga gwikwo ukauga ria kere gukaga gwikwo mundu niwe ukiraga ageka undu ucio na nie maundu maria njugite Nyandarua mekwo tondu matirekwo ri gatinda ngiaria ngerwo ati ni ndirahura thirikari ya county ri ithe tikaba ngiuge atiriri riu tondu ni waremwo ri na ni uremirwo biu ri gutwikirira nginya thibitari ndawa ri ni waremwo nginya ni kuoya thoko tugwakiire tugakwira iko wikio maundu ri ni waremwo nginya kurora ciana citu ri basari ni we ndiukaga tondu ni gwathukanire ri nie ngaigua atiriri na ti kumuhura ndiramuhura na ndu ni moi ati maundu macio matire ku ni moi ni ndiruaga na ndingihura badirisha na njugaga undu mwike ni mwike no uri otari mwike ri nie ni ndiraigua no hote guthii kuwika nima 2027 garugama governor wa Nyandarua riu ri kiama kiria popular kuria Mount Kenya region kuratuika ni kiama kimwe gitagwo DCP weri ni kuratuika jamani tu muhene tuiguite andu makirikana ni marathama fio ma governor ma CSS ma PSS abunge ni marathama ona nturonire Kagombe ni arathamire we hihi kwi njira ya kurora kiama kia DCP ni no uthamire kiama kia DCP tondu nikio popular guku Mount Kenya region for now no njuge nie ndiguthamira kiama kia DCP na no njuge wega atiriri hindi ya kwaririria uhoro wa ciamari ti riu tondu no wira turathi naguo na mbere no ti riu tukwambiriria kwaria uhoro wa ciama no kiama nie gikirarumanwo kiama kiraira andu kiama kireta Faith Wairimu wa Gitau kairetu ka Gitau ona korwo irima akendete fiu na ne njui ni araigua uru muno gagitwo gakunia kiu ndiguthie kia DCP ni ndiguthie ciama irarumanwo ndiguthie no DCP ciama ni nyingi ciguka na ona kiria ndi no kiama twi hamwe no ona ko gitire popular for now nie de muthure na dingiuma uhoro wa ciama ni tukaririria na ku match no mweshimiwa ndugatuhingicire mitambo-ini tondu riri wathurwo na kiama kia Jubilee 2017 tutana kinya 2022 ri enyu wacio mwambia kuhura ndarama cia UDA twakianiriire kia UDA tene urio twahurire ndarama match uguo ihinda ti kinyu ria kuhura ndarama ya ciama no kwina possibility no bado na ni ndirauga tariu ndindi na kiama na ni uraigua ni arahurirwo no ayangi akiama kiu wagwetana gitigwetekaga ni irumi kiu muragweta hau ni arahurirwo ni ndira support ndindi 100% na ndirauga ndindi ndakahutio ni mundu no ri ungi wina kiama okay tumu support ni tugacigirira ciothe metha-ini na andu a Nyandarua turania manjiri atiriri mami mwega to ni tukwendete ri ikara hau no tutanoima hau mweshimwa ri ndi araugiria atiriri tukirikia kwenda andu aria marumanaga kuria wa Munyoro mundu raruma Karonzo mundu raruma Matiangi mundu raruma mweshimwa ri gathe kumwenda kiama giake gia PPK ucio ni mwega muno tondu ni arauga irumi ndekwenda ndekwenda Faith marumwo na ndekwenda nginya aria mararugama iti cia president marumwo uguo ndindi ni tiki ndarenda irumi no aria mahitanitie na Gachagua ati mambe mathie mahoyo rekeri macoke riu mege guthie kuhoyo rekeri munene ni guthie kuria wa Munyoro kuhoyo rekeri ni Wairimu aca niki karege nie ndirakwira ndi sawa aria ndi niko sawa niki mwekani na mweshimwa Gachagua tondu inyuothe mwaragia na marungu kwa nyenyu mukoragwo thirikari niki gitumaga niki muragia Gachagua ta murie niki aturagia we nyine muhuraga we niki aturagia ni muhuraga kiuria kiu ni both ways ona ke muthenya uria gukana ngamure niki uragia ni aturumaga niki gitumaga murumo niwe uwe ithu tutio mutio na Ngai ni akamuonia muthenya umwe Faith Wairimu wa Gitau
ni mwana wa Ngai. Very good. Twacokia ngatho muno wagicoka kure Nyandarua ugeithanie. Ndona twandikirwo message nyingi muno haha. Na muthenya ucio Ngai agitukinyania tugacemania na tukiaria maundu maingi. Ona hindi yo wagikorwo ni wagikorwo uthamite kiamando no tugakimenya. Ani tugukirumirira na tucokia ngatho. No kironchikia gukurugama ri. Ogitwite. Igia kurugama. Kuria yo kuria. Na ndakuhoya kura. Thank you muno. No ni tene tukambie kasiasa mundu matarikite mwina mieri ingi igana 13 uguo. Thank you very much. Ni thaa 3:36 muthikiriria ndathie kuria kuri Jeremiah Kimani JK no itanathi kuri Jeremiah Kimani o Mukenya ni ari rugano rwa